Guku ni tauni ya Nakuru, giceceni-ini kia ngari ya mwaki, reri-ini iria yakirwo miaka igana rimwe mihituku. Mbũtũ ya thirikari iria iri guku itongoretio ni munini wa minista wa urangiri Peter Odoyo na munini wa munene wa ruhonge rwa NYS Zakaria Mutua magitongoria mihang'o ya kuriukia reri ino kuuma Nakuru guthie Kisumu. You need a railway to develop a country. Without a railway, you are going nowhere as Kenya. The budgets that have been set aside for Nakuru-Kisumu line is 3.8 billion. And passenger is also considered. Uriukia wa reri ino ukoretwo ugithie na mbere riu ukianjiriria mwena wa Nakuru kuria kilomita 16 irikitie guthurimwo na kuuma mwena wa Kisumu kuria kilomita 17 irikitie guthurimwo. So our meeting point will be Fontanan. That is where the border of Rift Valley and Nyanza is. So we'll meet all of us there. Basically our work here is to clear the railway lines. Thirikari nĩ ĩrĩga kweruhia gĩcukĩro kĩa mĩrigo taũni-inĩ ya Kisumu na ciringi birioni 2 na rĩu ĩrauga reri ĩno nĩyo ĩgwĩkĩra gĩcukĩro kĩu mĩhũmũ ya muoyo. This railway will carry the cargo that's going to the port because no country can develop on the strength of lorry cargo. Kuona itĩna rĩa gatatũ rĩa waki wa reri njerũ ya SGR kuuma Naivasha guthie Kisumu rĩahanire ta rĩagĩa kĩhuti ritho, mĩrigo kuuma gĩcukĩro kĩa mĩrigo kĩa Naivasha kũrĩa SGR yakinyire rĩu ĩrĩkuagwo kũhetũkĩra reri ĩno ngũrũ ĩgĩtwarwo mĩena ya ithũĩro rĩa bũrũri na mabũrũri-inĩ ta Uganda, Rwanda, Burundi na DRC. Thirikari yugĩte nĩ ĩrĩkĩtie kũriũkia reri ya kuuma Nairobi gũthie Nanyuki ya ũraihu wa kilomita 240 na ya kuuma Nakuru guthie Nanyuki ya ũraihu wa kilomita 177 na riu maitho mayo mamurikite kuriukia reri ya kuuma Girigiri guthie Nyahururu ya kilomita 78 iria ciatigire kuhuthika miaka-ini ya 80 na oho ni rutite mukana kuri aria megwatĩire mugunda wa reri. Part of those leases was if the land is needed for rail transport, it shall be surrendered to KR within 90 days. So we are legally on course and we shall recover all the land which has been leased. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.